Ndereti ĩgiĩ ciana nini iria itakinyĩtie mĩaka 18 kũhirwo nda no ĩthiĩte na mbere gũcangĩra mawoni ngũrani kuma kũrĩ Akenya, ona thengia ya mũtongoria wa bũrũri kuga macibũ nĩo marĩkuithagio mũrigo wa kũrera nda ici nginya rĩrĩa airĩtu aya maheo ciana. Riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩthingithĩtie bũrũri nĩ ya gũkorwo atĩ arutwo 513 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai me gĩterenge-inĩ gĩkĩ. Ithuothe tũnyitanĩre tũtige kuga nĩ kanitha tu kana nĩ mũtungatĩri kana nĩ mwarimũ kana nĩ mũciari, no ithuothe harĩa tuona mwana rĩ na tũngĩona tareka ũru rĩ tũkamũtara, na ithuĩ tũrĩ aciari ũngĩreherwo ũhoro mwana waku nĩ aronirwo handũ tũkamũkĩra ũhoro ũcio na tũkawarĩrĩria tũkindĩrĩte tũtekũrehe mbara kana kuona ta mũndũ aramenereria mwana witũ. Kũringana na moderator wa kanitha wa ACCNS Jeremiah Ngumo, aciari nĩ marabatara kũnyita itemi rĩao ũreri-inĩ wa ciana ciao, akiuga kũhingũrwo kwa makanitha no gũteithĩrĩrie kwambĩrĩria mathomo na kũhe motaro ciana cia airĩtu. Nĩ twĩrirĩirie mũno kanitha ihingũrwo nĩgetha semina iria andũ aitũ tondũ ta rĩu prospects cia kũhingũra cukuru nĩ mũrona nĩ January. Tũngĩikara ũguo ayuthi aitũ matekwarĩrio mathĩna nĩ mekũingĩha mũno. Ningĩ atongoria aya maugĩte ciana nĩ irabatara gũkorwo igĩthomithio mathomo ma ũciari rĩrĩ cirĩ nini nĩguo cihote gũkoragwo na ũtaũku wa mĩikarĩre itemi-inĩ rĩa kũhukia ciĩko ici. In the absence ya mũrutani ũcio ũrũngaga mĩtugo ya mwana, nĩ tũkũhoya aciari metĩkĩre kuoya jukumu ya kwarĩria airĩtu ao na kwarĩria anake ao nĩgetha twage kuona mathĩna maya na nĩgetha mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire ya gũthũkia mĩtũrĩre ya ciana citũ ĩthiĩ ĩtikinye mũthia. Oho ta kanitha ugĩte ndũranyita mbaru mũtaratara wa watho ũrĩa ũtengemanĩtio mbunge-inĩ ya Senate nĩ seneta wa Naikuru Susan Kĩhĩka na ũrĩa ũhutĩtie maũndũ ngũrani ta njĩra cia kũbanga ũciari na ũruti wa nda, makiuga waya gwakĩrĩria waganu gatagatĩ ka andũ ethĩ. No nyende kũririkania kanitha atĩ roro itũ nĩ kũmenyerera muoyo, na tugaga muoyo wambagĩrĩria rĩrĩa mũtumia agĩa na kana kaunda yake thĩiniĩ. Kwoguo gũtirĩ mũndũ ũĩ Ngai kana mũndũ ũĩ bata wa ũmbi ũngĩrũgama auge atĩ tondũ tũirĩtu tũtũ nĩ tũragĩa mahu twĩ tũnini atĩ tũtuĩke a kũrutwo. Ngumo ningĩ nĩ acakaĩte nĩ wongerereku wa mbara na njũragano cia kĩmũciĩ, rĩu akĩũria mũingĩ gwethaga njĩra ingĩ cia kũiguithania hĩndĩ ĩrĩa ngucanio cieyumĩria. Maũndũ marĩa mothe mangiumĩra, let people reason together. Isaiah 1 na mũhari wa 18, ona Ngai we mwene agũtwĩra tũngĩkorwo tũranĩtwo nake, come let us reason together. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangarĩ Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.